Minister arĩa macenjirio ũtongoria-inĩ wa ministry itiganĩte matabanĩtie mĩhang'o wabici-inĩ ngũrani cia gũcenjania matamu ma ũtongoria thutha wa itua rĩrĩa president atacũkirie na muoroto wa kwagĩrithia ũtungata wa mũingĩ. Wabici-inĩ ya ministry ya ũgendi, Minister Alfred Mutua aikarire gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Penny na Malonza ũrĩa ũrarĩ minister wa ũgendi. My aim is to engineer this ministry to be a very key employer in various sectors, and so we'll work together with everybody thinking how do we create jobs everywhere in this country for young men and women. Thengia wa kuoneka ta ikũrũkĩtio ikĩro thutha wa kweherio ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri, Mutua ugĩte nĩamũkĩrĩte wĩra ũcio mwerũ na ngoro ĩmwe. I want to say that I'm very excited to be here. I'm quite happy. I told President William Ruto that this is one of the best things he's ever done for me, and I'm quite excited. And mbele iko sawa. Thutha wa kunengera Mutua gĩturwa kĩu, Malonza acokete kunengerwo matamu ma ũtongoria wa ministry ya maũndũ ma Afrika ya irathĩro na kũndũ kũrĩa kũmũ, akĩehererwo gĩturwa-inĩ kĩu nĩ Rebecca Miano ũrĩa ũthiĩte ministry-inĩ ya wonjoria. Very happy. I'll be willing. I come with a willing heart to learn, and I want to promise my sister Rebecca that I'll still be following on her. I know she'll be in another ministry, but as I learn from you, as I learn from the greater team, I'll also be learning more about her vision that she had for this ministry. Thutha wa gũtungata ta minister wa wonjoria kwa ihinda rĩa mĩeri 11, Minister Moses Kuria nĩwe ũthengeire Rebecca Miano na rĩu Kuria egũkorwo minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ, akiuga ona gũtuĩka arakoretwo enja mũthingi wa kũnyorokia wonjoria bũrũri-inĩ, ena mwĩhoko Miano nĩekuoerera na akinyanĩrie cioneki cia thirikari ministry-inĩ ĩyo. It's been a marathon, 11 months, a lot of work. We had to build the ceiling, at the same time we are digging the foundation. And I hope that the team, CS is coming in at a time where the foundation was almost complete, and I have got every confidence and trust that they'll be able to take it from there. And Moses, I want to assure you, you will not look back and say there is no performance here, because I have understood. I know in the coming days I have a lot to catch up on, a lot to read, but I am upbeat. Rĩu Kuria etereire kunengerwo ministry ya ũtungata wa mũingĩ kuma kũrĩ Aisha Jumwa ũrĩa nĩwe ũgũkorwo minister wa ũiganania wa athuri na atumia, ũndũire na ũramati wa indo cia tene. Minister aya manengeretwo wabici rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza irateng'erania na mathaa kũhingia ciĩranĩro iria yereire a Kenya, na rĩu megũkorwo makĩrorwo na maitho mothe kuona kana hihi nĩ megũkorwo makĩrehe ũgarũrũku o wothe ũkĩringithanio na ministry iria maratongoragia. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Stagwo Jenga Waboi.